Unaona? Ah, nasema natoka hau. Icera-inĩ rĩake wadi-inĩ cia Gĩthobokoni na Mang'u Gatũndũ ya rũgongo gũtwarĩra arĩmi matũũra-inĩ macio bataraitha na mbembe cia kũhanda hamwe na ceki cia basarĩ, ngavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ahithũrĩtie atĩ njama ya gũthagathagio gwake nĩ amwe a ambunge a Kiambu yumanĩte na kũrega kũnyitanĩra harĩ kũhahama mũgũnda wa ĩka 700 ũrĩa waneanirwo nĩ kambuni ya Del Monte. Thĩna wakwa nĩ ũmwe tu, mwathura ndathire wabici ĩyo ngĩkora thĩinĩ wa Thĩka ĩno, Thĩka nĩyo yambire kũndehera thĩna, tondũ Thĩka ndathire ngĩkora he mũgũnda waheanĩtwo arĩa moĩ ũhoro wa kanjũ ya Thĩka, yambĩte ĩkaheo ĩka 100 nĩ andũ arĩa metagwo Del Monte ĩ kanjũ. Mũgũnda ũcio ndwekĩrirwo mathabu-inĩ ma Kiambu. Hĩndĩ ĩrĩa Waititu okire agĩtuĩka ngavana, Thĩka ĩkĩnengerwo, Kiambu County ĩkĩnengerwo ĩka 690 nĩ Del Monte. Arĩa mararĩ ho itonga, atongoria makiuga ici igana cia mbere rĩ, nĩ tũcikinye. Ici 600 ciaheanwo, cianengerwo hĩndĩ ya Waititu rĩ, icio twatangatha icio. Wamatangi athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ egũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra mĩgũnda ya mũingĩ kumana na njama cia tũrĩa nĩme atakũmakio nĩ thogora ũrĩa ekũrĩha. Ngĩmera angĩkorwo nĩ ũrenda mũgũnda ũthiĩ wandĩke irũa ũrenda gwaka thukuru ya raia ũndehere, ongorwo nĩ ũrenda mũgũnda ũndehere wandĩke irũa ndĩrenda gwaka thibitarĩ ya raia ũndehere. No gũkũnengera title ya ĩka 5 kana 2 kana nuthu ũguo ndingĩkũnengera. Thiĩ wandĩke ĩno, wandĩke rĩtwa rĩa girlfriend, ndingĩandĩka ona girlfriend yaku, ona ndikwandĩka ona mũrũ wa nyũkwa, kana tigwo andũ aitũ. Na hau nĩho mbara yakwa yambĩrĩirie. Rĩu matũire manjaragia makiuga nĩ ũkũmenya nĩ ithuĩ twarutire Kabogo tũkĩruta Waititũ, nĩ ithuĩ tũraigire ũngĩ ndekũingĩra, onawe nĩ tũgũkũinũkia. Kwĩ mũndũ wĩikagia kũrĩa igĩrĩ. Mwena-inĩ wake MCA wa wadi ya Gĩthobokoni Moses Kĩarie augĩte atĩ ikĩro cia mathomo cithiĩte na mbere na kũgacĩra mwena ũcio kumana na waki wa irathi cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia ECD iria cirakwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Already nĩ njake twambĩrĩirie kĩmwe haha Mũnyaka na nĩ kĩrĩku kĩu ona twana tũroria kũrakĩa rĩ tũthiĩ cukuru kĩrathi kĩega kĩna nginya mũcuha kĩna nginya kĩ wabici ya mwarimũ kĩoro gĩtheru matumbĩ me kũu ti iria rĩandĩkĩtwo wa matangi. Ai, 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 ai. Nake MCA wa wadi ya Mang'u Mwangi wa Mĩbira akiuga atĩ aciari rĩu nĩ mahũthĩirwo nĩ mũrigo wa gĩthomo kuma thirikari ya kaunti ya Kiambu yanjia kũheana basarĩ makĩria ma maita mana harĩ mwaka. Gavana, thirikari icio ingĩ ciaheanaga 1.4 million. Niĩ ngũtaraga ngona basarĩ ĩrĩa ũkũheana Mang'u wodi ĩ wiki nĩ mirioni nĩ mirioni 7. Kaũndũ kau nanga akĩrĩ kahũthũ. Andũ arĩa tũrokĩte ithuĩ basarĩ gavana watũhe, niĩ nĩ ndaigire wa mbere ndikwenda kwĩyenda atĩ njuge nyumĩte itũra rĩrĩ, ngayanagia bomu ũrĩa irĩ, ngarehe o polling station andũ aya makaiga ũrĩa ikũheanwo gavana. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.